Asante sana. Etagwo Edith Wairimu. Rwĩmbo rwĩtagwo Mĩkũnjo ya Ngoro. Kũu nĩkuo ũkĩhithaga kana Caitani ahithaga all those nasty things. Yes. Yeah. All those nasty Kũnjũrĩrwo. things, yeah. Rĩu ngũnjũrĩra nĩgetha atigage kuona kĩndũ gĩtagwo kũndũ athito ya kũhitha maũndũ. Marĩa mangĩkorwo ti mega. Na kaba gũikara ta kwenda kwa Ngai. Gũikara tu o mũndũ mũhoreru ũtarĩ na maũndũ maingĩ. Ndakwĩrire kaba wĩtĩkia kwĩ Ngai. Ũgathiĩ ũkore ndarĩ kuo. Handũ ha gũikara ta atarĩ kuo. Ũgathiĩ ũmũkore. Ũgathiĩ ũmũkore na ũkona ihinda very Ũkona ihinda rĩa difficult. kwĩnyita mũtwe. Ũkona ihinda rĩgĩkorwo rĩ very difficult. You'd rather believe that is there. Yes. Yeah, and ũgaikaraga ta kwenda gwake no forces ndagĩkwĩrire nĩ igĩrĩ. There is that the good force and the evil force. Yes. Yeah, evil force na githĩ ndũkĩũĩ mũtongoria wao akoragwo arĩ ũ. And he's not relenting. Yes. He's going to make sure that kĩama gĩake kĩna andũ aingĩ biũ o ũrĩa kũngĩgate kũngĩhoteka. Na ndakuĩte. Na arĩkũrutaga o mũthenya. Arĩkũrutaga o mũthenya. Yes. Tondũ naguo mwena ũyũ ũngĩ andũ nĩ ta matiganĩirio ũguo rĩu kĩrĩa gĩatigaire mwena ũcio nĩ mũkamano. Mwena ũcio. Ũcio ĩno ũrĩa mũnene nĩ wa njoku. Ndũrĩ ikeno nyingĩ. Nĩ wa njoku rĩu. Ũrĩa ũrabatara gũtwarĩre nawe kũririkanagia ũhoro wa ũrĩa wakĩgwo nĩ gũgĩikara. We arenda gũtwara njoku-inĩ. Ũgatua arenda tu Akĩaria kiugo kĩmwe. Nĩ arenda nĩ arĩcoka ningĩ agũtwarithĩrĩria hau ũguo. Akwĩre rĩu ningĩ nĩ arakĩenda kanyamũ kanini. Githĩ ndũgũkĩona? Yes. Gũgakorwo hena ka problem kau na andũ arĩa makĩaragia ũhoro wa Ngai mũno rĩu ona nĩ makĩagire authority. Tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ ta rĩu ona arĩa makũhunjagĩria ũngĩmoria ta rĩu kwĩ mũhunjia ũngĩũria ũmũrie hĩndĩ ya Pentecost. Tũrarĩ kĩhinda kĩa Pentecost. In fact Sunday ya ira rĩ ĩrarĩ Sunday ya Pentecost. It was 50 days after Jesu atigire ra atũmwo ake nĩ ageka atĩa nĩ akamahe Roho Mũtheru. Na ihinda rĩu nĩrĩo tũracelebrate gũcoka gwake kwa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru. Kwĩ mũhunjia ũhunjĩtie ihinda iraya mũno no ngĩmũria andũ arĩa mahonokire mũthenya ũcio ndoĩ nĩ igana. Yes. Hajui walikuwa wangapi. Haya, kwĩ mũhunjia rĩu ũngĩũria ningĩ ũmũrie ta maũndũ marĩa marĩa tũrahunjagĩrio ũmũrie hĩndĩ ya Mutha aharũrũka kuma kĩrĩma-inĩ akuĩte maathani na agĩkora ciana cia Isiraeli nĩ ciakĩte njaũ yarĩ ya thahabu. Ĩrĩa mahoyaga. Ũmũrie Ngai oragire andũ aigana hĩndĩ ĩyo. Ndoĩ. Ona ũmũrie njaũ ĩno ya thahabu na andũ aya marĩ werũ-inĩ rĩ. Thahabu ĩno andũ aya marutĩte kũ? Ũtikĩrĩ handũ Bibilia yugaga nĩ menjaga thahabu. Nĩgetha matuĩke nĩ megwaka kĩ? Nĩ megwaka mũhianano. Nĩ megwaka mũhianano. Ndoĩ. Na mũndũ ũcio no ũkũhunjagĩria. No mũtungatĩri. No mũtungatĩri. Ndakorwo na time na kĩrĩkanĩro. Ndakorwo na time na kĩrĩkanĩro. Bata nĩ arĩcoka akorwo amenye nĩ arĩ injiri ĩrĩa rĩgũtha rĩ. No akaraini kamwe. Atakoragwo amenyete atĩrĩrĩ karĩtie ũguo nĩkĩ. Na ndakũria ũngĩenda gũthoma kĩrĩkanĩro wega ũthomaga raini ũgacoka ũgacoka na thutha. Na ũgacoka ũgathiĩ na mbere. Yes. Anyita. No tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na time ona ndangĩona time tondũ rĩu nĩ mũrebi wa kawaida rĩ. Kana nĩ hihi nĩ mũndũ wa here and there nĩ mũndũ ũkoraga mũndũ ũcio by the way nĩ mũhunjia waku no arĩ akorwo biacara-inĩ. Yes. Time ya kĩrĩkanĩro no kĩrikagwo nĩ rĩ arakĩendia mĩgũnda. Kana nĩ arekanga atĩa kana nĩ arekanga atĩa na nĩ mũhunjia. Nĩ aramenya atĩ raini ĩrĩa arĩhutia. Ũkarigwo atĩrĩrĩ time yake ya gũthoma maandĩko rĩ. Ũngĩmũria ũmũrie Ndathani na Kora marĩa. Ndoĩ. Yes. Hajui. Ũmũrie Akani wa Karĩmi arĩu. Ndoĩ. So many things. Na mũndũ ũcio nĩwe. You know, ta rĩu ũngĩenda gũkorwo wĩ authority wa Gĩkũyũ rĩ. Wa rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Tondũ tuonaga andũ metagwo wa Kĩgoci wa Waimĩri na arĩa angĩ rĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Wacira wa nĩ Wacira waũ? Wa Kĩboi. Wa Kĩboi. Yes. Ũkorwo wĩna authority no nginya ũkorwo nĩ spendete time mũno. Yes. Na ũgĩkaga uchunguzi na ũtuĩria. So ũngĩenda gũkorwo atĩ wĩna authority ya kĩrĩkanĩro then you must be reading the Bible. Yes. No nĩ ũrakora Kenya ĩno tondũ andũ aingĩ nĩ matuĩkire mĩkora. Nĩ ũkoraga atĩ they don't. No ũcio nĩwe ũra expect atĩ akũhunjĩrie kĩrĩkanĩro nĩgetha ũhote kũmenya Ngai wega. Na ũngĩmũria ciũria nyingĩ ciegamaine na Bibilia ona nĩ akũragia hakoragwo Bible-inĩ handũ hau we. Nĩ amenyaga athiĩ aria akwaria ũhoro wa maheni kana akora topic ta ya maheni agetha karaini kamwe akaria ũhoro wako. Andũ matũragio nĩ kĩrĩa ndakũria, especially when you are preaching the prosperity gospel. Ĩyo no woe karaini na andũ aitũ nao nĩ maregire gũthoma kĩrĩkanĩro. You will never know na they take advantage. Matikaga advantage. Kwa ndakwĩra atĩrĩrĩ, you have to read maybe a whole chapter. Kwĩ handũ of course bataraga gũthoma a whole chapter nĩgetha ũmenye ũrĩa Bibilia ĩrauga, na nĩ kũrĩ handũ bataraga tu gũthoma chapter 2 kana 3 nĩgetha ũnyite rũgano rũrĩkũ. Rũu. Rũgano rũu no mũndũ oka kwĩra tu ũgakĩrĩa story hau agũike igũrũ nako tondũ ndarĩ time. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ time, matirĩ time, ndathomire tondũ ta rĩu ũngĩkora okorwo nĩ ta afya nĩ ũkoraga mũndũ ũcio athomire athomete hakuhĩ mĩaka 10 na kĩndũ. Agĩthomera obĩa. Andũ arĩa mathiaga thukuru cia theology, mũndũ ũcio athomete kĩhinda nĩ athiĩte agathoma tondũ it is the study of the Bible. Nĩ ũrageria kũmĩ study. Ũyũ wacomoka na kũu aitĩrĩrio maguta anganauma na kũrĩ ndĩtiguo. Nothing nona na nĩwe ũbuatĩte ũmumĩte thutha, ũkoraga tu worĩrwo tu nĩ maũndũ na irathimo cia Ngai. Ti tondũ wa kĩrĩa, ti tondũ atĩ okorwo atĩ Ngai nĩ agũthũire, akuchuki. Nĩ ũrĩa ũrũmĩrĩire. Akuchuki. Na ndakũrire ũngĩenda gũthiĩ Nyĩrĩ thaa ici, ũngĩenda gũthiĩ Nyĩrĩ, wĩra mũndũ nĩ tũthiĩ Nyĩrĩ, kwĩ mũndũ ũkũnyita na Westland. No ariumĩra Nyĩrĩ no nĩ egũkorwo e mũru. Mũnogu takĩ ũrĩa kũgambia nginya Naikuru. Ithĩ tiguo? Nĩgetha arĩcoka wae nginya Nyahururu. Athiĩre Nyahururu ũguo. Aharũrũkĩire na kũrĩa kĩrĩa ĩkĩeni nĩgetha akawahũndũka agĩũke kĩ. Nyĩrĩ. Na he ũrĩa nake ũkũbuata kĩ. Thika Road. Ũrĩa no wega tondũ nĩkĩo ũguo ndakwenda na nĩkĩo ũrona Caitani ena wĩra mũhũthũ mũno. Caitani ena kawĩra conversion. Caitani ara convert, Caitani akonvataga, Caitani nĩ akonvataga ũkaigua, na nĩgetha ũmenye nĩ akonvataga wamba ũkaigua atĩ we left church not God. Ambagĩrĩria hau. Ambagĩrĩria hau. Ambagĩrĩria Hau. hau tondũ ona nĩ ũrathiĩ kũrĩa wona wathiĩ ũkaigua ndũraihũrĩrĩ. Ndũraihũrĩrĩrwo. Tondũ nake ũrĩa wagũkorwo agĩkũihũrĩrĩria na gũthomithie na ũnyite na wĩke atĩ no understand rĩ, nake rĩ nĩ empty debe. Wanyita harĩa agĩkũga tondũ ndarĩ, he's got nothing. Ona ũkaigua no korwo nĩwe wĩthomeire na wĩtaũrĩre nĩ ũngĩgĩire na Of ũtaũku course. mũnenanene gũkĩra ũguo arakwĩra harĩa. Mugere maũndũ na ũcoka Caitani nake akĩrehe comedy thĩinĩ wa kanitha. Woka wahunjia kiugo kĩrĩa kĩagĩrĩire ũtekũgũtha comedy. Caitani arehire comedy thĩinĩ wa kanitha na nĩ amenyaga andũ maugaga ũcio mũtungatĩri nĩ atĩ nĩ mũboeku. Ũcio kanitha ndigacoka rĩngĩ. Ndigacoka rĩngĩ. Nginya ũgacũnga atĩ nĩ ũgũcũnga. Ai, by the way ũcũngaga ĩ mũtungatĩri ũcio nĩ mũboeku. Ti mũtungatĩri mũboeku. Na gwitũ mũndũ ainũkaga omĩte mbaru. Nĩ tondũ nĩ comedy mũthiaga comedy ona kaba mũngĩetha kajimu amũthondekere cio iria ciake ciake cia comedy. Ĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Caitani amenyire wega mũno position wega mũno ona hĩndĩ mũigai orĩtie kũria atĩ waingĩrĩire kũ. We, ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Rĩu kĩndũ kĩa mbere ambire akĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia akĩiga gĩake. Akĩrehe itherũ rĩkoragwo rĩ rĩingĩ mũno nyũmba-inĩ ya Ngai. Itherũ rĩingĩ biũ rĩrĩa rĩkoragwo thĩinĩ na nĩ ngwĩciria nĩ ũrĩonaga na ũkakara na ũmachachari wĩho na ndũĩ iria wonaga kanitha-inĩ. By then gwakinyire handũ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩtanwo. Kĩndũ kuona. Akĩrehe maũndũ macio tondũ nĩ aigire gĩtĩ gĩake. Agĩcoka akiuma hau kanitha iria rĩu ihunjagia na kĩhoto na ũma rĩ, na kiugo kĩa Ngai rĩ, ahunjia ũcio agĩtigĩrĩra nao arĩa maramathikĩrĩria maraigua they are boring. Nwanyita? Maigua nĩ boring, makĩandĩka hau makiuga atĩrĩrĩ, we left church not God. Not God. Saitani akaiga another win. Ũrĩ wega. Another win. So mwana nĩ amenyere. Na korwo nĩ njugaga korwo no ũhote tu wĩthomere tu maandĩko rĩ, Ngai ndangĩkorwo atĩ akũhithĩte atĩ maandĩko na nĩ arenda ũthiĩ gwake. Aca. Atĩ amahithĩte atĩ ũrabatara tu mũndũ gũgũtaũrĩra o handũ o handũ na nĩ arenda ũthiĩ gwake. Onake twagĩkorwo akĩrĩ Ngai very unfair, arenda ũthome maandĩko make na ndarareka understand. No you can understand. No rĩu Itharũ rĩrĩa na comedy ĩrĩa yarehirwo kanitha-inĩ rĩ. Ko rĩmwe igũrũ mũno nĩ ũthikagĩrĩria wĩraga ũngĩikara ũguo woe remote rĩmwe TV-inĩ ũmĩthiĩ through. Thekaga kagwa. Rĩu ona ndũbataraga kuona wa mũico ũrĩa ndaiguĩte nĩ ũrĩa wanjĩrire hutie TV na hutie harĩa harandura. Ũcio ngĩmwĩtigĩra. TV yakwa araingĩrĩria kĩrĩa hau ĩtagwo upako araũingĩrĩria TV yakwa arahutia harĩa atĩa aragũtura arandura haha kĩanda rĩ akwĩra na ũgĩikia kĩndũ namba-inĩ ĩyo kĩanda akiuga naho rĩ ĩkũingĩra irima no nginya ĩtige guoya. Hakutakuwa na government, hakutakuwa na mataxes, hakutakuwa na finance bill. Yeah, there are so many things that won't be there. Hata hii mambo ya hospitali na kuligiwa na madaktari haitakuwa. Hii mambo ya wafanyikazi wa serikali kutuligia haitakuwa. Hii mambo ya kuuliwa kwa police station haitakuwa. There are so many things that won't be there. Yes. Yeah. Kogua, but it is when ukifika kule. Kama utafika. Kama utafika. Sida ni kufika. Yeah, there are two sides. So depending on your character. No, agũtwarana nawe Ngai nĩ agũtwarana nawe no especially harĩa hena kũrĩa kwĩna mĩigua, kũrĩa kwĩna mahiga. No harĩa hathiĩ hahana ona maũndũ ta mambĩrĩria kũnyoroka rĩ. Na tareke nyambe ngũteithie ngwĩre. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno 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 mangĩtũma mũico mũico ũkahĩa. Yeah. Utachomeka tu. Yes. Na nĩ ũkahĩa. Nĩ ũkahĩa tondũ wa rĩrĩ. Wagĩthiĩ namo. Na makoretwo me thiri. Imekuwa nini? Siri. Imekuwa siri. Na thiri yo ndukire wa kiumbura. Nduri wa umbura na nĩ thiri. Ugaga nĩ yaku na Ngai. Na wacoka wakua. Yes. Kwĩ maũndũ mangĩ mamwe na maũndũ ũngĩgĩtinda ningĩ ũgĩkĩaria mũno. Ta rĩu ũngĩkorwo nĩwatemirwo guoko ũkĩiya ũngĩcoka ũhikanie. Na nĩ imagine ta rĩu for example korwo ndirĩ na ciara ta ithatũ ũguo cia kĩrĩa cia guoko ciara ithatũ ndirĩ na nĩndacoka nĩndoka nĩ kũiya ndaiyaga tiguo nĩndacoka ndoka gũkũ Nairobi twacemania na Muthoni na nĩndĩrakena mũtumia angĩnjũria ciara ici ithatũ ndatwarire kũrĩa ciringi mwĩra atĩa ĩkũmwĩra nĩ thara wathĩaga ona ũmwĩraga ciara icio ithatũ ciarĩirwo nĩ mũrũthi sabo ũmwĩraga nĩ mũrũthi ũyũ wathire na ciara ciakwa ithatũ. Tondũ onake arĩ in love rĩ. Of course, nĩagwĩtĩkia. Ekwagwĩtĩkia nĩkĩ? Na ndikĩrĩ na ciara ithatũ. Na nĩarona nĩ tũrung'o tũciara ithatũ. Githĩ tiguo? Yes. Ngũmwĩra ndũngĩthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, ndũngĩmwĩra ũmwĩre rĩu rĩ. Nĩwona mwaka wa 2016. Kawĩra twarĩ nako na karĩ ga kũiya kũrĩa ici. Rũrũ nĩ rũhiũ rwagerire rũkĩ. Ciana icio ndacitigire thito ĩyo. Ndathire kwĩgita ũguo Wocimoni akĩndema hau. Ciana icio No nĩ ndahotire kũũra. Ndacitigire thito. Ndũngĩmwĩra ũguo. Aca. Aca. Nginya ũhenanie. Na nũĩ nĩegũkũhikĩra. Egũkũhikĩra oĩ atĩa? Oĩ atĩ ciara ithatũ ciaku. Ona ciana ciake ciamũria. Ikamũria mam kwani dadi alifanya nini anaga vidole zote. Akaiga walikuwa na huku kuna mahali kunaitwa nini na huku ukienda Mombasa. Kuna mahali kunaitwa Savo. Savo na huko. Gari yao ikaharibika. Twende ukirikana na ũrĩa kĩrirwo. Gari yao ikaharibika. Sasa wakati iliharibika kama wanajaribu kuitengeneza Simba akakuja. Sasa hiyo vidole tatu ni Simba alifanya nini? Alikula. Alikula. Ĩrĩa ciara wacitigire iciri. Kana korwo ibangi. Wocimoni wagũtemaga. Wocimoni wathiaga na ciara wathire na ciara ciaku. Ciatigirwo kũu. Yes. Nĩwanyita? Rĩu rĩ koguo mũico mũico ũgũkua atĩa? Ũgũkua ũguo nacio ndũngĩũka kwĩra andũ ũma ũcio rĩu. Atĩrĩrĩ tareke ngũrie wagĩũka Nairobi. Yes. Nĩwoka Nairobi. Andũ let me tell you. Namba nene tũrĩtio nĩ maheni. Nĩ maheni mamĩtũragia. Tondu wa iundu fulani here ni there. Yes. Kwina ta riu thiini wa bururi uyu kwina ciana itari ciamenyekana maritwa maci kana maithe ni ma na maithe ma mari oku o guku mari o guku na nikionaga mbara ta imagine ta riu kata ni wahuruka ucoke riu tuigue ningi ati nyina ngari ni agĩa na cira ũngĩ riu ningi ati he mũirĩtu ũrarĩ ndũgũ nake na nĩ mũciarĩte nake ciana igĩrĩ nake ati ni arenda gukoriko mbere ya athikĩtwo arikogonaizwo ta mũtumia ũrenda kũnjĩra mũndũ ũcio angĩkariũka agathiĩ kũ gacira kau ti kaiganu mutumia ndoi ndi atakĩũĩ na nĩ wathiĩ gacira kau ti kaiganu kaiganu no ningĩ rĩ nĩ kaba ũgĩikare na thayũ ũkĩrĩ thĩ ĩno ĩ handũ ha gũtũra na thĩna ĩhĩ kaba ũikare na mbara gũkũ ũcoke ũkona muoyo wa tene na tene umbũra uga kũrĩa andũ aku marĩ reke ngoro yaku ikarage ĩ theru reke ngoro yaku ikarage kĩ ĩ theru ĩni ona korwo no kũhũrwo rĩ ũngĩkĩhũrwo mwaka mũgima no rita rĩmwe ĩ agithĩ ti rita rĩmwe acoke agũagũe yes na angĩkĩigua nĩ ekuoya mĩrigo rĩ oe mĩrigo rĩ na githĩ ndagĩkũhe ningĩ kanya ga gũgĩthiĩ kũrĩa rĩu ũtarĩ na mbara ũtagwĩtigĩra ũtegwĩtigĩra rĩu handũ ha guoya ũyũ riu ni wi hari ukihurukio ri batha gathari etagwo atia batha gathari agikuhurukia haria ni ndirakira ngamenya atiriri njathi yathie gwa caitani ona batha agitinda agikana ritwa ria ithe maita maigana ucio no wakuhia ucio no waki wakuhia no mehe kaundu karambite kurehe githina no umbũrĩte rĩ ona ngĩrũgama harĩa ndĩrakĩaria na authority ngaiga gatagatĩ ga athuri arĩa hete gĩtĩo nĩ mũthuri ũkomete haha tondu muthuri uyu ni arokite akaiga maundu make wazi wazi nĩ ta aramenyaga nĩ gũthiĩ arathi atigire abanga andũ ake ona mutumia wake hau wa mbere mutumia wake wa kerĩ me hau me hau na ciana ciao na nyambe ndĩmũhe ndũmĩrĩri yakwa ya rambirambi nyambe nginye ndũmĩrĩri yakwa ya macaka ya bamĩrĩ ĩno na njuge atĩ ti itherũ nĩ tũrĩkoragwo twĩ hamwe na no tũgũthiĩ na mbere tũnyitanĩire tũrĩa tũratigire tũranyitanagĩrwo na hau kabere na ithenya rĩu mũthuri ũcio atiga nĩ tũkũmĩkicua ciana nĩ ciathoma maheni marĩa maragio ciana nĩ ciathoma na nĩ tũrĩũkaga gũcera rĩu ĩ ũtathondekete niĩ ndĩrakira ngamenya atĩrĩrĩ njathirĩ yathire ĩ raya raya ti kama kuna mtu ambaye ako na uongo ni mwenye amelala pale ameweza kudanganya familia yake for the last 7 years. Yes. Bibi hajaijua si ndio hiyo na kuanga na familia ingine. Yes. Miaka yathia ta riu okorwo ni wa ndukiri ciana icio ithatu ri miaka yathia ri thutha wa ciana ta igiri ithatu ri eta mutumia umwire ati tene ndiarĩ mwega na tondu ni tene ri ni tene gutiri mundu utari tene wake kaundu ndakwirire na ndionaga nĩngiraga tu ngona kaba ngwĩrema I have a skeleton in the closet. Ciana ici ithatu ri hatirĩ mũrũthi warĩte hatirĩ ona ndirĩ ndathiĩ na kũu ona ndirĩ ndakorwo na rori yathũkĩire nakũ Savo yathũkĩire Savo ciana ici ithatũ ũrona itarĩ rĩ he hĩndĩ ndahutahutagia indo na ti atĩ ndakĩrĩ mwega ndiarĩ mwega nĩ ndaiyaga ona Ngai nĩ andeithirie atĩ ndiaiyire kwanyu ona twathiaga twahũra andũ acio ũru mũno rĩu twaima hau nĩ twambatĩrire rĩu kĩrĩa tũgĩtiga kũiya nyũmba tũkĩambia kũiya mathito na rĩu harĩa twagĩthire kũiya twathiĩte kũiya thĩinĩ wa hũrũcĩrũ ĩmwe kumbe nake watchman rĩ nĩ atuonete nake hitha hũrũcĩrũ thĩinĩ ndatigire ciana ciakwa ithatũ kũu na ũguo nĩguo gũkĩhana ngoria ma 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 wa John ma ndũrĩ wanjĩra nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ rĩu ũhithĩte ndũkĩnjĩre mothe ũrorĩgwo okorwo nĩ gũkua ngua no macio maciara okorwo nĩ gũkua ndĩrenda gũkua ngue ngue hatirĩ ũndũ ũngĩ no macio maciara hatirĩ mangĩ no macio maciara hatirĩ mangĩ no macio Kaberia kuria nĩ marĩkũ mangĩ. Ũkamwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩwona nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩmwe ndikwĩraga maũndũ. Ĩĩ tondũ rĩu rĩ niĩ na nĩ no anga ũrĩa ũranjĩrire ngwĩre. Ningĩ ciana na githĩ ti ciakwa ciatemirwo. No anga nĩ ciana ciaku. Na no ni ndaigua tu ndaigua nĩ ngwenda gũkũhingũkĩra ngoro ngwĩre. Nĩ ũndũ ũrĩ wona nemetwo nĩ ũndũ wa ciana ici. Nĩguo ndirakĩrega no ningĩ ndĩreuria atĩrĩrĩ, angĩkorwo hingo ĩyo yothe ũtũrĩte ũhenete no ũgacokera kaũndũ kau nginya na ngĩgetĩkia niĩ rĩ, ona ciana nĩ ũguo nĩguo ciũĩ rĩ. Rĩu thaa ici nĩ atĩa ũngĩ ndĩreuria nĩ atĩa ũngĩ ningĩ ũkanjĩra ningĩ nĩ kũhenia wahenete. Ciana ndũkamere nĩ niĩ ngamera. Ciana ndũkamere nĩ niĩ ngamera. Wathia. Rĩu ũgĩtuĩka atĩ atĩ nĩ wahurũka rĩ, ona ũhurũkĩte rĩ, nĩ ũramenya ndũrĩ na kaũndũ wathiĩ nako. Ti wĩterera atĩ atĩ nĩ ũgetanĩra harĩa gĩtanda-inĩ. Mahinda macio no mage. Nĩ kũrĩ andũ metanagĩra harĩa gĩtanda-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ahotetwo aingĩ mũno. Ĩĩ ũiguaga atĩ mũthee nĩ atũmana. Atĩ mũthee nĩ atũmana. Mũthee nĩ atũmana ithuothe tũthiĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ekomithĩtie harĩa akaigaga atĩrĩrĩ. Akoya kwa mbarĩ yake matu. Mũirĩtu ũcio wĩtagwo Wanjĩra angĩgoka. Nĩ ũmwe wa ciana ciakwa. Ũkanyitĩrĩrwo ũguo nĩgetha ndũkautũkane ũtarĩkĩtie oka gwĩke atĩa. Nĩkĩ ũreka rĩu? Nduge tene ũthĩnjwo. Nĩkĩ ũreka? Ũiguaga andũ angĩ makwĩra niĩ mũthee arokire tu atwĩta atwona ithuothe agĩthiĩ kwaria. Arekire kanua ũguo kararema thauti ĩrarega kuma aratumbũkana. Atumbũkana naguo rĩu kuma hau rĩ. Ũkiuga mũmũthike rĩ mũkona ngari ya borithi. Wona ngari ya borithi nĩho arendaga kũmwĩra. Nduge tene. Ũkiuge tene nĩgetha rĩ ũgĩthiĩ rĩ. Ũthiĩ wĩ mũndũ biri. Ndũgatinde harĩa atĩ kũrĩa kwa Ngai gũkoragia atĩ caitani akarũgama. Ndũĩ caitani nĩwe prosecutor. Kũrĩa. Yes. Nĩwe ũgathoma mehia maku mothe agĩthoma rĩ. Auge Ngai mũndũ ũyũ nĩ mwega. Wakiuga nĩ mwega atĩa? Wakiuga nĩ mwega atĩa? Wakiuga nĩ mwega na mũndũ ũyũ arakuire ena bamĩrĩ na bamĩrĩ ĩngĩ na ndarĩ era andũ ake. Atĩ? Kemuoe. Kwa Ngai gũtigakorwo ngarari. Kemuoe. We either wa gũkũ kana gũkũ. Gũtirĩ hau gatagatĩ. Gũtirĩ gatagatĩ-inĩ, gatagatĩ hatirĩ njĩra gatagatĩ. Tiga gũtinda ũkĩhenia atĩ gwĩ gatagatĩ. Atĩ anga getagwo anga ndũĩ. Gũtirĩ. Nĩ gũkabara-inĩ. Yes. Mbũri na ng'ondu. Mwena ũrĩa we ũkwe? Ũkwenda wĩ gwĩcagũrĩra. Rĩu ũkomete harĩa rĩu. Ũgakĩmenya atĩ we rĩu wĩ mũndũ rĩu. Maũndũ maku mothe me sawa. Wĩ sawa. Me sawa. Ti atĩ mũtumia waku nĩguo arerwo akerwo atĩrĩ nĩ arĩa kwĩrwo ũrĩa nĩ arĩa kwĩrwo ũhoro wa ciara icio. Nĩ anjĩrire ndũĩ anjĩrire he ngũraga indo kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha. Kamau toka ũigue. Hingo nĩ ũhurũkĩte. Nĩ ũhurũkĩte. Kamau toka ũigue. Tondũ nĩ moĩ acio nĩ moĩ ndũrĩ waruta wĩra wake. Wa transport. Ona nĩ andũ makũĩ wega. Yes, I know you. Rĩu nĩguo marera mũtumia makamwe. Mũthuri ũcio waku ona tiga nĩ kwenda tũtangĩrendaga kwaria mũno rĩ. Ona rũgano rwandĩkagwo rũgano ruo rwenyewe rĩ. Ũcio anatua agatua nginya kĩrĩa. Atuĩte agatua nginya borithi. Arĩ mũici. Mũru. Mũru. Mũici mũru mũno. Mũtumia akwa atĩ mũici. Ona kĩrĩ hingo arĩ nginya ngathĩti-inĩ. Ndwandũka arĩ ngathĩti-inĩ. Ngai atĩ ngathĩti-inĩ. Agakorwo nginya TV-inĩ. Atĩ njambazi sugu. Yes. Rĩu tondũ Muthoni hĩndĩ ĩyo akĩrĩ o mwana rĩ. Ndahotire gũ connect 1 + 1. Yes. Rĩu kĩrĩro akaigĩrĩra igũrũ. Na kwambia gũkĩhoera ciana ciake itigatuĩke ta ithe rĩu. Itigatukie ithe. Itigatukie ithe. Na kwambĩrĩria kuona nĩ karĩ gũkena mĩtugo ta ithe. It's not it. Waku. Na hau niho twaremirwo muno. Yes. Biũ. Especially ithuĩ atwaragia rũthiomi rũrũ rĩ. Nĩ twaremirwo nĩ kwenda mawĩra marĩa twĩkaga atĩa? Twĩhokeirwo. Twĩhokeirwo. Na marĩa tũrutaga. Especially ũngĩgĩtuĩka atĩ mũkorori ndarĩ hakuhĩ. Yes. Ũkoraga atĩ mũndũ nĩ akũhe wĩra na nĩ agũtigĩra. No agagĩcoka agagĩkorwo atĩ ndarĩ hakuhĩ. Nĩ akwĩhokera. Nĩ akwĩhokera. Mũgĩthimanaga na mũndũ ibuti. Mũgathima na ibuti wega mũno. Mwakĩrĩkanĩra nĩ ciringi 400. Ĩĩ biũ by the way. Akahũrana narĩ, akahũrana narĩ, ndũrĩ hau we, na nĩ mũthimanĩire. Mũkahũrana, akahũrana hau. Ũgacoka ũkaigua mũndũ ũcio ndanarĩkia. Wanyita? Yes. Ndaneka atĩa? Ndanarĩkia. Ndanarĩkia. Na nĩaumĩra. Wanyita? Yes. Ndũĩ we wĩna gũkũ? Akũhũrĩra thimũ. Haro. Hello. Ithe wa Ngarĩ. Oi. Ngugaga atĩrĩrĩ. Nĩ hatigara hanini. Hanini mũno. Nĩkĩ na handũ hau hatikiuma hanene twakĩrĩkana tũgũkĩrĩkanĩra nĩ ũkũrĩkia. Nĩaimĩrire mĩri ya mũtĩ ũrĩa wa mwena ũrĩa. Ndũĩ kĩgamĩte ĩgoka nginya gũkũ rĩu ũgĩcimba rĩ. Hũma yaunĩka. Ngugaga atĩrĩrĩ. Tondũ gwakwa gũtiuma ona gũtigũtariĩ rĩ. Ngugaga ona okorwo ndũgũkĩnjikia mbeca ciothe rĩ. Ngugaga ũnjikie ciringi ona okorwo nĩ 300 tu. Nĩgetha ngũrĩre ciana kĩndũ gĩa kũrĩa. Na hena mwana ũtararĩ na ibuku ona ndĩ haha ũrĩa hakamanja ngĩenda kũgũra ibuku. Na we ithe tũtigire twarĩkanĩra wega we warĩkia nĩrĩo ngũkũrĩha mbeca ciaku. Mũthuri ndakwĩra hatigara hanini na ndirĩ mbeca ingĩ ngagwĩtia rũciũ. Ngoka kũharĩkia. Wakĩmũtũmĩra. Moka mũtũmĩra. Ona rĩngĩ ũkauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ hanini ũguo auga rĩ, reke ndĩmũikĩrie ciothe. Ũkamũikĩria. Ona handũ hau gũkĩgĩa nginya ma transaction cost. Arĩmĩte nuthu. Yes. Arĩmĩte kĩ? Nuthu. Nuthu. Ũkamũikĩria ciringi 300. Kuma hau nĩ mbara. Kuma hau nĩ mbara. Yes. Kuma hau by the way nĩ mbara. Ndũngĩmuona. Ona ndũngĩmũigua ona nĩ kũmũhũrĩra ona nĩ kwĩrwo kwĩrwo kana ũkahũra ũkoria. Ĩng'ania nĩ arokire. Ĩĩ ndimuonete niĩ. Na arakĩnjĩrĩte nĩ egũka kũrĩkia handũ hau arakinyirie ha. Harĩa kamwembe-inĩ. Nĩho arakinyirie. Na arakĩnjĩria atigĩtio makinya merĩ. Ona ti hakuhĩ ti ta nuthu. Ta reke ndĩmũhũrĩre. Oya thimũ ũkahũra. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Kaĩ ũtanathiĩ? Ndinahota gũthiĩ tondũ njũkĩrire itekũigua wega ĩ. Ndakiuga nĩ ngaroka rũciũ. Na rĩu tũgwĩka atĩa na handũ hau harĩke na ihenya na ihenya? Mũthuri reke ndoke rũciũ. Ũiguaga atĩrĩrĩ, arĩa ũru makwĩraga atĩrĩrĩ. Andũ hau ndĩrahekeire mathabu manene ndĩrona ndingĩrutwo wĩra na mbeca icio. Ona niĩ nĩ ndĩronire nĩ kwĩyũraga ndĩreyũraga. Nĩ ũkuongerera merĩ. Nĩ ũkuongerera mbia. Acio nĩ arĩa ũru. Harĩa angĩ atĩ nĩ ngũroka rũciũ, rũciũ rwakinya ningĩ akagĩa kaũndũ kangĩ. Ũkamũria atĩrĩrĩ, wanjĩra nguongerere mbeca na handũ hau tũrathimire nawe na ũranjĩra handũ hau mbeca icio nĩ ikũigana. Ndiũĩ nĩ atĩa ndĩreciragia no handũ hau rĩ. Handũ hau ndirĩ ndĩreciragia hahana ũguo. Arĩ kana-inĩ ndĩrakorereire thangari na ndingĩkĩmĩrĩmania. Ai handũ hau nĩ horu mũno. Nĩ horu weka ũguo korwo nĩ ũrenda ndĩharĩkie rĩ. Ongerera mbia. Na tondũ ndĩragũtũmĩire imwe icio nacio atĩa? Icio ona no nini still. Na gũkũ ũguo gwathũkire ĩ. Gwathũkire. Kwĩhokera mũndũ kawĩra. Ai. Nginya gũkama. Yes. Nginya atĩa? Ũmũtigagĩra ng'ombe ciaku. Gũkama ndekwaga gũkama. Nĩ egũkama. No tondũ we ndũrĩ kũu rĩ. Gũkama nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũkama. Nĩ egũkama. No no arĩruta rita 5. Akendia mĩkawa-inĩ. Icio nĩ cia kwendia mĩkawa-inĩ. We mwenyewe mbeca ciake kĩbeti gĩake 5. Ndandĩkĩte ndathiaga thiĩte gĩcagi ngoragia atĩ karĩ kĩ ũmũthĩ mũtanarehe iria. Ũkoria kũ? Kũ? Harĩa mũkawa-inĩ wa ng'ania. Kaĩ twendagia iria hau? Nĩ mũthuri ũcio ithe tiwe ona kĩrĩ we tũikagĩria mbia. Ũrĩkũ? Mũthuri ũcio agĩtwĩrire tũmũikagĩrie mbia atĩ we waugire ndũkwenda nĩ ũndũ wa maũndũ maya mamekuo. Na ũgathiĩ ũkamũria. Matimakaga, ũgathiĩ ũkamũria atĩrĩrĩ. Kamau nĩkĩ ndĩraigua nĩ ũrendia iria harĩa ha John? Ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ndambĩrĩirie kwendia. Ndaugĩte nĩ ndĩkwĩra woka. Ndaugĩte woka nĩguo ndĩrĩkwĩra. Ũkamũria mwarĩkanĩire nao. We wendagia iria. Na nĩ iria rĩakwa. Yes. Angũria rĩu ũrarakario nĩkĩ? Na mbia ikĩrĩ ho. Nĩkĩ kĩrakũrakaria? Atĩrĩrĩ, Mbeca ikĩrĩ ho. Ũkamũria wendetie ihinda rĩigana atĩa? Akwa nĩ kiumia kĩmwe. Ingorwo nĩ mĩeri 3. Endetie mĩeri 3 akwĩra nĩ kiumia kĩmwe. Ũkarakara. Yes. Ũgathiĩ harĩa kũria atĩrĩrĩ, mwendeirio iria rĩu ihinda rĩigana atĩa? Ũgakĩrwo nĩ mĩeri igana? Nĩ mĩeri 3. Nĩ mĩeri 3. Hĩndĩ ĩyo wena na marakara maku rĩ, na nĩ ũmũnegenirie rĩ. Yes. Ũkahũrĩrwo thimũ. Ũkorio atĩrĩrĩ kaĩ ng'ania atarĩ gũkũ tondũ ng'ombe cianirio ũũ. Ndarĩ kũu. Na ithe ndimũtigire kũu. Athire. O rĩrĩa onire nĩ wakũra. Akũrire. Athire. Oire indo ciake atĩa? Athiĩ. Athiĩ. Ũhoro ũcio wa kwenda wĩra na to mawĩra macio nginya maya wonaga. Maya twĩ namo. Ona mawĩra marĩa marutagwo na rĩngĩ nĩ andũ a ngereci. Na kũrĩa kũngĩkoraga mũndũ nĩ makanika. Anyitanĩirie mawĩra ta 50. Yes. Na mwanyitanĩirie. Ena ganga ganga ya mũganga. Mũracemania akwĩra ũka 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 ũka. Ukamũra ndĩna ihenya ngwendaga ũndorere kĩna. Ũgakwĩra ũka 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 akohora kũgũrũ. Akamba gũthiĩ. Yes. Agakoiga gũkũ rungu. Nĩaigĩtie rungu na nĩathiĩ. Nĩathiĩ. Ũkamũria kawĩha? Ĩhĩ nĩ gathubana ke haha ndĩroya. Ti gathubana aroya. Ningĩ nĩ ngari ĩngĩ ningĩ. Ena mũndũ ũngĩ nake nguoreire. Mũndũ ũngĩ nake nguoreire kĩndũ kĩngĩ. Nĩkĩo areka atĩa? Aracenjia. Na uma na haraka. Yes. Kũu tikuo kwenda wĩra. Aca, kwenda wĩra nĩ kũgĩa na mũbango wa kĩ? Wa wĩra. Na utaratibu wa wĩra. Ũgakoragwo atĩ atĩ ndũrĩ mũndũ ũrahĩtĩria na nĩ ũraruta wĩra ũcio ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ ũraũhe kĩndũ gĩtagwo maximum attention. Wĩra ũcio. Yes. No rĩu nĩ ũkoraga andũ aingĩ matiendete. They don't. Ngona anake no andũ matua gũkũra makũraga othe. Your customers. Yes. Urigagwo nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere. Nkona wĩra waku ndũrĩ na gũtirĩ na andũ. Yes, hakuna watu kwa sababu lazima upende nini? Kazi yako. Upende kazi yako. Na arĩa angĩ makĩendagia. Wenda wĩra waku ona nĩ ũcimairagĩra mũndũ. Kora thiaga gũcũthia gatuka-inĩ ũgakora mũndũ ũcio cura ĩrĩa arutĩte hau thĩinĩ ona no make. Nginya ona kũrĩ handũ ũgĩthiaga wĩra-inĩ ũgakora mũndũ ũkamũrĩtĩka wĩhũrirwo. Ti mũhũre. Kana nĩ kĩ kĩũru. Ti mũhũre. Anunĩte kana arakwĩra sema. Waingĩra handũ nduka-inĩ rĩngĩ nĩ gakĩmĩsti-inĩ nĩ mũkawa-inĩ. Kwanja andũ a wĩra wa thirikari. Nginya mabici-inĩ ma thirikari. Yes. Nĩ makoragwo na problem. Ũgathiĩ ũgakora mũndũ nĩwe ũhũraga anga mũhũri anga wa kĩ. Biũ. Ũgathiĩ ũkamũtwarĩra iratathi rĩaku nĩgetha akũhũrĩre mũhũri. Ũramwĩra habari yako? Akirĩte ki? Ona ndaratinda ona ndarakorora. Aca ona ndarakorora. Athiĩ ona mbere gwĩka ũrĩa gwĩkaga laptop-inĩ. Biũ. Ũkamũria rĩngĩ. Ũkamũria habari yako madam? Akwĩra mzuri. Madam, nilikuwa nakusalimia na shangaa kwa nini hutaki salamu zangu? Na hapa hatuletagi salamu. Hapa tumekuja kazi. Unataka nikusaidie aje? Oh, nilikuwa nataka unipigie hii, nimeambiwa nilete hapa kwako sababu ya muhuri. Kanyita karoro huu. Kwa hiyo atiri. Sasa amekuambia nikupigie muhuri na hajamaliza. Hebu shika umwende umwambie amalize. Nginya ũkarigwo karĩ kĩ wamwĩka. Ũkarigwo nĩ kĩ wamwĩka. Na arakwĩra nginya nĩ hatarĩ harĩki. Mrudizie mwambie hajamaliza, anakutuma hapa na hajamalizia. Ukamũria rĩu rĩ, ni wapi hajamaliza? Wewe toka hapa. Enda. Enda urudishe huko. Si nimekuambia umrudishie. Nini mbaya na wewe? Marora mũndũ ũrĩa ũragũkũma maka. Nĩ mũthoni, nĩ rika rĩa mũthoni Ngai. Ũgakirwo ũkoria amena wĩra ũyũ tene ũũ nĩkĩ? Nĩ tarĩ kũhũrwo ahũrirwo ke wĩra.